ati president thaici kwina mundu etagwo prime cabinet secretary niguo ndagire gukorwo ndari gatiba-ini no ina office niguo ni kwagire gukorwo na mungethaniro niguo mungethaniro ukorwo wiho gutira mungethaniro gutire thirikari ingiaga gutia gatiba iria imiathaga ri niguo uguo ni kuga atia uguo ni kuga bũrũri ũcio ri no gitwo ni a failed state bũrũri ũcio ni ũgwĩte tondu bũrũri ũcio wena gatiba na gũtirĩ mũndũ ũrakarũmĩrĩra tau gatiba ya Kenya nĩ nguĩte hĩndĩ ĩyo kumĩte ri kĩrĩa gĩtũmĩte karĩa kũruta wena watho wa Kenya ũrĩa kũruta wĩra yes ni tondu tuthondekete system ati no mundu uria munini urirumagirira watho ni arumagirire rutonya koretwo akijira na borithi na magoti na ki yes no riu ri mirungano irokire miaka yo ni ugatiriri onake mundu ucio munini ni arega kuhinyiririo na onake de kurumira gatiba okorwa ni matikurumira onake de ku haria turotete handu horu muno hatoto state failure yes itondo na ndio kiuga atire kake yo ndaro bya ati bakadiri kide Jeff anje koro musho era ndio kusema tiraru mearumira na wakiri ene yo utido utiganite nako asha kogo ru no nginyo mwe tukirifa turani atiri niki giki gitumite turege ithui ta bururi gwe committee uko twirungu rwa watho kuma mutongoria uria wi iguru twamwira tutikwenda kindu yes onoko kiuma kegani atikiane twarega tondu go ni gwathoroiga yes twiga tukwenda guthie na guku uri uguo niguo muingi woiga yes atho twari ya gwika uguo ri ithui thini wa sector ya ni tora project Kenya ni guthie into a crisis matuko maingi matari ha tondu ona mundu retigagira riu uri wathikagira watho hanini ri ona ke uri ambiria kuga atiri ni ndari ya rais gutire mundu arumirira koguo we are going to have riu a bigger number of people aria riu maregenyukite riu ndio gitagwo lawlessness yes na tio tukirorete kwaga gwathikira watho kwaga gwathikira watho Sheshe ni hakuhe nawe.